Kũrũmĩrĩra itua rĩa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio kĩama-inĩ kĩa UDA gũthukĩra mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara tigiti wa kĩama kĩu na gũtunya ũrĩa warĩ mũmbunge John Kĩhagĩ ũrĩa wĩrĩga kwanĩrĩrwo ta mũhotani ithurano-inĩ cia wamũrani cia UDA. Mũmbunge Kĩhara nĩatabanirie mũcemanio wa gũkũngũĩra itua rĩu na gũcokeria mũingĩ wa Naivasha ngatho, akiuga kĩhoto nĩkĩronekire kuona maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩmathogetwo nĩ thũ ciake cia kĩũteti. Ndĩracokeria Ngai ngatho mũno hamwe na andũ a Naivasha nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kwĩrĩga kĩa wamũrani. Andũ nĩ meyumĩririe no nĩ kwarĩ na ũkora mũingĩ mũno tondũ nĩ tũĩ ona kũrĩ kũndũ kura ciongereirwo nĩgetha itarwo. Ta rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ mahũrire kura matarĩ register-inĩ. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩa wamũrani wa kĩama kĩa UDA mwena ũyũ wa Naivasha kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 14 mweri ũyũ, mũmbunge wa tene John Kĩhagi anĩrĩirwo ta mũhotani wa tigiti ũcio na kura 9852 na kũhota mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Jane Kĩhara ũrĩa warĩ na kura 9824. No thutha wa ũthuthuria ũrĩa watabanirio nĩ kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio kĩama-inĩ kĩu gũkĩoneka Kĩhara nĩwe wahotanĩte na kura 9904. Rĩrĩ Kĩhagi arĩ wa kerĩ na kura 9903. Mbere nene nĩ ũguo guokire mathandũkũ mahingũrĩtwo, nĩ kuonekire kĩroko nĩwe waumagaragia mathandũkũ harĩa magĩthiĩ arokete ho. Niĩ ndiarokete ho tondũ ndiarĩ na wĩra tarĩ hoi kĩroko, no nĩ nderirwo arĩ hau na nĩwe ũraumagaria ngari. Ona korwo wakiri wake nĩ araregire, nĩ kũrarĩ na mbica ona ciakĩregwo, no mathiĩ gũtara tondũ no ona gũtara kwarĩ ona thĩna, ndĩrakĩoneka ndarĩ mbere na certificate yake ĩrakanjwo, ndĩraheo certificate. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ Kĩhara ũkĩrĩire seneta wa Naikuru Susan Kĩhĩka na gũkorwo anyitire itemi harĩ kũgeria kũmũikia nja kũhĩtũkĩra kũmũiya kura gĩthurano-inĩ, gũkũ akĩmũkuruhania na gũkorwo ahakire arũgamĩrĩri a ithurano icio nĩguo gũtigĩrĩra Kĩhara nĩahagũrwo. Kuma o kĩambĩrĩria, na nĩ ngoretwo ngiuga, nĩ akoretwo akĩenderera Kĩhagĩ, ona nowe wamũrutire kĩama gĩa TSP, nĩ tũĩ kũu nĩkuo arĩ, akĩmũrehe nĩgetha athinge. Rĩu tũkĩrĩ timu ĩmwe, angĩenda tũrute wĩra nĩ tũkũruta twĩ hamwe, angĩenda tũikare ũguo, niĩ no ndĩmũhũrĩre kura, nawe ndangĩhũrĩra kura. Koguo no njuge ngũhoya cia andũ a Naivasha, niĩ tũtũrĩkanĩrie hau. Mwena-inĩ wake seneta Kĩhĩka akoretwo akĩregana na mateta maya ma gũkorwo egemeire mwena ũmwe wa kĩũteti wa Naivasha. No ĩndĩ ndũmĩrĩri iria akoretwo akĩandĩka nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria ironania gũkorwo ataiganĩire na ũrĩa tigiti ũyũ wa Naivasha ũracokire kũheo mũmbunge Kĩhara ona thengia wa maumĩrĩra ma gĩthurano. Akorwo nĩ akwenda tũrute wĩra wa gĩtĩ gĩake kĩa gavana, rĩu no nginya nake acenjie makinya, tondũ ndangĩtuĩka atĩ handũ ha tũnyite ithuothe tũmũcarĩrie kura nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa arenderea atĩ niĩ no ende nyinũke we atigwo arĩ wĩra. Rĩu wa gwetererwo nĩ ũritũ ũrĩa itua rĩrĩ rĩa UDA rĩgũkorwo naguo thĩinĩ wa ũteti wa gĩcigo mbunge kĩa Naivasha na kaũntĩ ya Naikuru, makĩria thutha wa mũrũrũngano kwĩyumĩria mũthenya wa ira wa mũingĩ ũgĩkũmithia itua rĩu na kũruta mũkana wa gũthama kuma kĩama-inĩ kĩa UDA. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.